Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Justin Bidan Muturi na nĩ CS thirikari-inĩ ya William Ruto augĩte kama mbaya ni mbaya, ekwanika kile kĩndũ. Mũririkane anake atatũ arĩa manyitirwo mĩgwate kana makĩabductwo kũrĩa Mlolongo. Mwanake ũmwe mwĩrĩ wake nĩ ũronekania mocarĩ, ũhoro ũrĩa ũrarakĩte Akenya na njĩra nene mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ Justin Bidan Muturi nĩ andamana na aciari kana nĩ athiĩ na aciari anake arĩa thĩinĩ wa mocarĩ kuona kana megũkora mĩĩrĩ ĩyo ĩngĩ, na mekũria nĩ arĩria media, na akĩarĩria media aroria atĩrĩrĩ atĩ thirikari ya Ruto ĩrauga nĩ gwaka ĩraka economy. Akoria economy for who? Angĩkorwo nĩ kũraga mũraga mbeũ njĩthĩ, angĩkorwo nĩ kũnina mũranina mbeũ njĩthĩ, and you're saying you're building economy for who? You're Bidan Muturi, guys. This matter, if left unchecked, can plunge this country into chaos and anarchy, and call for a national dialogue, or indeed a commission of inquiry to inquire into these gruesome murders and be told whether there is a policy. I'm not aware of it. I sit in government. I'm not aware of any policy that supports abductions and extrajudicial killings. And it is not right that parents like these ones and relatives can stay for periods in excess of 40 days looking for their loved young ones. And we sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who? If we are killing them, abducting and killing the young ones, so who are you doing the economy for? This matter needs to be taken with the seriousness that it deserves. Justin Bidan Muturi, you are speaking or represent millions and millions. You're speaking for Kenyans, millions and millions of Kenyans. Ocio nĩ ũrũme enaguo mũnene mũno. Gĩtũmi kĩrĩa arauga mwanake wake nĩ anyitĩtwo mĩgwate. Ye nĩ ta mũciari nĩoĩ ũrĩa aiguaga thikũ iria atamenyaga mwana wake kũrĩa arĩ. Anake a Mlolongo kwatuĩka manyitĩtwo mĩgwate last year for over 1 month. Aciari matiramenya kũrĩa anake ao marĩ. Then gũthitũkĩra makaigua mĩĩrĩ mocarĩ, mathi kũrora makora nĩ mwanake wao mocarĩ. Na nĩ through abductions. Nĩ ruo rũingĩ mũno. And Justin Bidan Muturi is speaking for millions of Kenyans. Hongera waziri. Hongera waziri. Yatiriri. Thirikari higwa ĩkona Bidan Muturi akiaria mekũigua atĩa. And Bidan Muturi is asking a good question. You are saying the economy mũrathondeka. For who? Yet these young people nĩ kũragwo maroragwo. Economy for who? If mbeũ njĩthĩ ĩno ĩkuo nĩ kũninwo ĩraninwo. That's a bombshell, ladies and gentlemen. That's a bombshell. Na Bidan Muturi, as we speak, nĩ mũigua ũragia Mutemi Bokono. Kwĩna mũigua ũragia Mutemi Bokono. Na mũndũ wĩtwo Bidan Muturi thaa ici ingĩmũiganania na Gege arĩa twathomire Kifo Kisimani. If you remember that book, Mutemi Bokono na arĩ Gege kana Mwelusi? Sorry, Gege. Nĩ Mwelusi. Sorry, nĩ Mwelusi si Gege. Nĩ Mwelusi. Things are boiling. I don't know tũngĩgakinya mwaka wa 2027 ũrĩa ũgũkorwo wĩikarĩte. Ndiamenya tũgĩkinya mwaka wa 2027 ũrĩa maũndũ megũkorwo maikarĩte. And for your information,
undu uria kana ndeto iria cigũkũ nenda-inĩ atiriri kamuhu uria wikuo Biden Muturi egiterenga-ini gia kurutwo thirikari-ini ino ya Ruto ta CS nituonire hingo kwiriga mucemanio wa cabinet gucemania na president tutionire Jesse Biden Muturi kuo gwituika atiriri ati ndakirekirwo akinye kuu toro guo tu. Gachagua ni aririe na Gachagua ni aririe ena ruo ruingi muno igona erega kwaria media na igona erega gutene muno akiuga atiriri thutha wa Muturi guka ku expose maundu maya mothe mekikite munake kunyitwo megwate uria gwathie na mbere nginya munake rekererio ati arekererio toni aina mutongoria wa bururi na mutongoria wa bururi augire arekererio ati mutongoria wa bururi kuringana na rigatha wa Gachagua igora rigatha wa Gachagua erega kwaria ni andikire Biden Muturi text ina irumi nyingi muno ucio ni horo ario ni rigatha wa Gachagua no ithuĩ tukiu podcast tuthira na oma yaguo na uhoro ucio ukiendeleaga Biden Muturi ningi nioka nia akia mwaki nioka naitirie kironda cumbi nioka naitirie kironda thibiriti kurarakwo. Guys, mungienda kwira atia Just Biden Muturi no nyende tumujire thini wa comment section, kindly wandika thini wa comment section ojira mawoni maku ni mariku kuringana ni tu ici cirekererio ni Just Biden Muturi. Maundu macio aria muthenya wa umuthi ni maundu mena ruo, hena aciari matete ciana ciao, aciari ciana icio cia Mlolongo gukorwo moragitwo na ni through abductions iria cikoretwo cigika bururi-ini wa Kenya. Nyandikire hau thini wa comment section mujire atiriri, ladies and gentlemen, maoni manyu ni mariku na inyui murona atia? Hihi murona future ya Kenya ihuana atia moko-ini ma President Ruto? Murona guikara atia miaka ino iri itigarite? Because things kwina urugani mwingi muno, there is a lot of heat guys thiini wa bururi wa Kenya. Kwina kiurugai kiho kingi muno gia gisiasa. Maoni manyu ni mariku na murona atia? Kwina maundu maya mothe ni murona ta wira ukurutika kamwira tukinyite mwaka wa 2027 na kamwira tukinyite hingo election ciagirwo gwikwo kana cibatie gwikwo mwaka wa 2027? Jirai thini wa comment section no nyende muno mungijira na mujari thini wa comment section. I can feel so good igetha mujira maoni manyu mariku na mujire ria murona guikarite na oho nda muri gitio kinene muno mu subscribe thini wa channel ino ya Kikuyu podcast guku niguo ndimurehagira politics cia bururi wa Kenya uria cikarite na muno politics cia Mount Kenya region na politics cia bururi wothe. What's your take on the things are happening in our country? Kindly subscribe to this YouTube channel na Ngai wa matuina marathime nyumo idoragira nyumoraga maundu maria da post thini wa channel ino. Ngai wa matuina amarathime muno. Thank you so much. God bless you guys. You got it. It is what it is. Thank you.